kuma riria mupenzi wangu horaga mbica ngona kabika kindu situation an environment that ina kuria gicagi na kuu uguo kuria ukoraga ati kanda na muhiki marari ndugu tawo boy muhiki ni ekati ne agia na ka opening ni etirwo wira guku no wa Nairobi ni etirwo ka wira guku ni etirwo wira ni mama we koguo andu acio ne githe ndamenya ni morana ni moranwo kidogo ni moranwo marikia kuranwo ri coincidentally nake muiretu uyu ri acoka na gicagi aya na githe ndakiri wa Sesmo kana wa Moses mutha ari wa mutha netiguo muiretu na githe to wa mutha riu ni oka oka ri agikora the boy akora mutha mutha akimuria riu ukihana ate guikairia ate how is Nairobi and all that no ri muiretu ri ndarenda kurara kwa boy ino wito mutha na ni araraga ai thaici ndarenda kurara aramuria atiriri ti ndaringuria kocamite hange hena ngogoyo uria usamite handu hena ngogoyo ta kigwa kia bombo ya buiro no kio ngugu thaithorari ukarega ndagwatia tawo karu ndahoria tawo karuta murera angia tawo je tana na mola maundu iwa kayo kibitia mudiria kana no kerekia no aramuria te kayurire wako ugite misumari koguo it means anarara na kaigua nduri eno ya atanyongo thie gwake riu no tuku ena mahiga ano marumanaga andu aya ona magite utigwo na henwa atia rumo rwaguo kurucokera turuthie wega kahora thuru laini kwa laini ndiraturaga ngwetereire na no akiona riu mugitigana thiteji mahanjam rigi ona nginya kurira tondu ni athie na no igwe netirwo wira ni mama we utiari thimu hindi yo utiari thimu ni marwa atumirwo airwa oke Nairobi koguo na boy ino ni ya mutwara ni mutha we mwene wa mutwara nginya thiteji yes riu ni agicoka riu ni wahunduka riu koguo ri akora mundu wina nyota igua kiumbia andire na manda nyita macokio red flag bas number 1 to advise ole okaga mokaga red flag yo muthari mundu atuma marwa maita macio matatu kiumia na ndari acokerio ona rimwe bas ndari amucokerio na rimwe ano kogeria no wega ukigwa marega marwa maga gucokio niki igua atia taoria tawo karuta murera oragia tawa niki nake na no mugeni Nairobi atiriri bitoko maikara oguo atiriri atiri nduwe ona ukone agukire Nairobi na agikora ati koni gwa thomire atiriri aiko mundu mwakoragwo nake na mwakona kanyitira kana ta uria wari wa ngirathiri traditions icio itithiraga na mwagikoragwo nake na nikiramuria atiriri akimuria tareke nguria atiri kayuriri wako ugite misumari ungigwa mundu agikuria kayugite misumari ri koguo ndi aramenya ni uwe ndukoragwo yes koragire juzi yes tondu agira kimwira ati uriri wako ndukoragwo misumari wanyita ndukoragwo ki tondu riu no riu aramwira atiriri kayuriri uyu wako koragire misumari tondu nikumwira ni amuririkania ati we have spent it we have spent the night here. Now the question here comes. Yes. We kuringana na utara mwanake ucio atia? Tutingitara mwanake ucio tondu riu ti mwanake. DJB ni muthuri mukuru.
Riu utaraga mutha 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 kindu kia mbere ni kumwira atiriri ungikaigua mundu waku ni aharuruka kuma kuria kwanyu gwitagwo atia yuite ni kuria Kivuti kuma Kivuti igwe ni aharuruka Nairobi gicukari mujiose mwithambe ona iguni Nairobi etheka aume Nairobi I'm telling you mundu arikia kuma site-ini tondu kwiragwo out of sight out of mind niguo kwiragwo na nikio raigua atiriri ramwira atiriri we ni ngutumagira marua maita matatu okiumia ndione macokio ndona macokio in fact or even the question is akimuinvitaga niki amwitaga niki nona ni ngigwa atiriri hari na kihoto gikinyaniru ya kumuinvite akimwira nigetha akimwira riu ri kuma wathie wa cukari nie ngoretwo ngigutumira marua na ndumite maita maigana matatu ndwarago hari okiumia ngukuria atiriri ni gukinya matakinyaga kandiki to ndie ndakinyita ki macokio wanyita ni ukimucokeria gwika atia ekumucokeria no riu uhoro wothe wi haha ahoria tawa na ni ahoragia ona hindi yo mbereri uyu araruta murera niki na nikara mwire atiriri kai ucamite hangi na ndaguo tindo nake muria uguo ahoria tawa aruta murera ni guo kumenya mundu ni acamite ki ni acamite hangi otheru igwa rwimbo ruria rwa Jose Gatutura na mera kamoko rwimbo mwiritu ucio igaga ati oka Nairobi ni acemanirie na arume mena icoka na ithuri mwaki ucio arakimuria ki wanyita no you know maundu maya no marahapenera andu even today by the way rwimbo rwo rwina makiria ma miaka 20 of course yes or even more I think it's almost 30 years that is a remix rwa JB niguo yes it's an old song na no aigua ati iyo iri okuo nginya umuthi uyu ati iyo mundu aikuruka tondu tari muhiki uthomeire Kivuti primary Kivuti high school ni kuonania na guka na guku ni either school trip kana uka kuona parliament yundu cia muthemba ucio niguo guka riu agiukite na guku na ikorwo himakire na relatives na guku ri miukire tu ni urakiona ni miukire mikunderu muno niguo tiguo acemania na mwanake wihuirire kindu gitagwo cologne na kuria by the way ni fungurani na ndawa ile citagwo Lindomiru nicio iguaga boy yake ikinunga ona tuthia rege ni akuhuira kana kaitokera o cirumu kai ni akuhuira iyo gakora atiriri mundu ucio ri riu ni acemania riu na andu na nake guku amarathera matahingaga cati nginya haha iguru mahinguragia hanini kidogo wanyita na no mucoreka undu wao no ko ti mucore ndui mwana muiretu ucio agicuthia ni ukiona mundu ucio ena njuire guku githuri na we ukora na kuria gicagi mutha akoragwo mutheru nitiguo nitiguo ena maundu maingi muno ekorora korora mwihumbire nginya kindu gitagwo matching ya nguo you are getting it there is a lot kiratu shugem that is it ure mundu ucio ne gukira akarora akaiga ati ni wega ngarurire ngima naki na ngando wanyita akirikia ukigarurira ri na nui nginya ona muheanire wa wendo wa na guku na kuria ni uri utiganu ndrona azigwa ndrona ri mundu ucio ri niki gikugiria wa muhutia arute kana wahuria arute murera ona ne ona akuhure ukumutigiro gibiriti we munderie kana acine nyumba gibiriti we munderie tawa munderie ndikuria thiko icio rari guko gwikuru thiko icio turabatara ati mundu aime gicagi wataraga ati mundu aime gicagi makoragwo mari o guku wakora ikaraga haria zima ikaraga zima na uikaraga hau eka harvest no uikaraga mukaga no thiko igiri oka gucerera ri wahoria thiti makaruta murera no thiko igiri tu mwaganite otaraigwa gukoma oria thiti makaruta na koma thaisi nginya muragia ati ndarika yurire wakwo gite misumari irore emo muranitwo thiko cigana igiri thiko igiri yakorwo athoma na makorwo me hatari niu gakwira atiriri ugaigua kwira kama unajua hata mimi sikuwa nikuje
Kwa nini mrembo? Kwa hivyo sinoe tu umeniita, lakini mimi sikuwa nimenikam, lakini nilikuwa na mambo mingi, nilikuwa busy sasa, lakini nikasema juu ya ile respect nimekupea, no hivyo respect juu ile respect nimekupea, nikaona tu acha mimi nikam. Na hali ukakumulia tiriri, ai babe, yani sasa ishakuwa ni respect tena, ni tena mapenzi bado ama ukaiwa kwera tiriri, ai mimi mapenzi sina sasa. Sasa kiaje? Unajua hata nilikuwa tu nikaona tu acha nikwambie, lakini acha nikwambie mimi na wewe hatuko. Kwa nini nimeuma nje aje? Siku hizi umenitupa ama umepata kiwa ya moyo? Odale ateo. Odale ateo. Odale ateo. Utoka mapenzi. Ukiteona ndoge ali huko. Umepata mwingine. Modo akira unadota kule umepata mwingine. Ona ukerera. Romo kia umeraga. Ama nizizime taa basi. Tukaikiwa honi mpaka asubuhi. Akwera ukona ahinya thimu agetia Uber. Kai. Na wifi yakwa. Sasa nikoria agetia Uber. Nikomeoria. Ama niambie mtu anikujie. Niko na rafiki. Akwera tu ni respect tu. Tufikisha basi saa 4 uende. Hadi koigere. Hadi koigere. Ena mundu wa gym leo. Maisha ni gucoka. Oigana mucembe uria murata witu wa group. Gucoka. Maundu mathiite macenjetie muno. Riu tigo baraiga ati ni marua atumirwo marua ni mama we. Eterwo mukiria wira mwana Nairobi. You know that period is long. The long period tondu nona nei magario angigakiruta wira na acokeri. Ni ndugukiona. Of course. Koguo neta kuga no kohio na ni agithiite kindu ta 3 months. Ni undu wa orientation and all that. And then she has come back. When she comes back, na mairo manya atumaga okiumia o wiki atumaga marua matatu. Ndutigana marua. Riu nduke Nairobi. Nairobi no agawikoragwo marua na githiti ma WhatsApp and all that. Watumira ngaro yaku mugatigana to muthi ni Thursday. Ukamwamkua rucio kiroko. Ukamwamkua rucio kiroko akwire sawa eko chonjo ako nini akuria mpatane lini kana ukamwira mpatane Sunday to niguo riu ugukioneka mucemani kuria Uhuru Park gatagatĩ ga Sunday ka umuthi na Sunday ri akorwe na mundu ramuonia mawega maingi gugukira na rĩo na ũguo atwĩra rĩu gũkĩra rĩu ndũkĩmenya ona maroraga kĩrĩa megũkũ tondũ rĩ nĩ ũkoraga ningĩ ona mũndũ ũcio rĩngĩ no mũthuri wene ndũkĩmenya kĩrĩa maroraga gũkũ Nairobi.